Nele Musa ndungata kaya ulokire ake uloko mwena maithe mau Jehova neimerire Joshua mwana wa Nuni ake mwitake linene na maranirie kaidoka kukinya kulia nindanyaga titondo ndiathomire na ndoraga weruini wona niwandutire bururi wa Misiri akĩaragia kũkĩhinya wa kũhonokania. Joshua ta thikĩrĩria wĩigue na ũmenye ũhoro ndungata yakwa Musa nĩ arĩkĩtie kwea na irĩkanĩro citũ nake na wendo wakwa igarĩ ciana ici cia thimo cia kinya kanani ngahindũkaga kũkinya kũrĩa nĩndanyaga nĩ tondũ ndiathomire na ndoraga werũ-inĩ kuona nĩ wandutire bũrũri wa Misiri akĩaraga kũkĩhinya wa kũhonokania. Otorĩa nduire na Musa na ndiamũtigire noguo ndĩtwaranaga nawe mũrũ wa Nuni gũtirĩ hinya wa mũndũ wa kũhingĩrĩria ndiga gũtirika kana ndiganĩrwo nĩwe ngahindũkaga kũnginya kũrĩa nĩndanyaga nĩ tondũ ndiathomire na ndũraga werũ-inĩ kuona nĩ wandutire bũrũri wa Misiri na kĩara gĩaku kĩhinya wa kũhonokania. No ta gĩtuĩke njamba nogĩa na hinya mũno na ũgĩcoke woe ciana ici cia njaku rũmia mawatho marĩa Musa tigire akũhe ũgĩ waku nĩũrwanaga na kũmathĩkĩra ngahindũkaga kũnginya kũrĩa nĩndanyaga nĩ tondũ ndiathomire na ndũraga werũ-inĩ kuona nĩ wandutire bũrũri wa Misiri na kĩara gĩaku kĩhinya wa kũhonokania. Gwĩtĩkia nĩ kwaga Joshua nĩetĩkirie ithiake na kwĩhoka Ngai kwĩhinya wake akĩmaringia Jorodani akĩoya mahiga kinyo mũthĩ ũyũ matũire mekĩririkano ngahindũkaga kũnginya kũrĩa nĩndanyaga nĩ tondũ ndiathomire na ndũraga werũ-inĩ kuona nĩ wandutire bũrũri wa Misiri na kĩara gĩaku kĩhinya wa kũhonokania. Arata makaremwo hinya wakwa ũkaremwo o torĩa Musa remirwo na Joshua akĩhota twehoka roho mũtheru nĩgũtũhotithia ngahindũkaga kũnginya kũrĩa nĩndanyaga nĩ tondũ ndiathomire na ndũraga werũ-inĩ kuona nĩ wandutire bũrũri wa Misiri na kĩara gĩaku kĩhinya